Gĩcanjama nĩ kĩyumĩririe ũmũthĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC hĩndĩ ya kĩgomano kĩa oro mwaka kĩa maspika na MCAs. Ũũ nĩ thutha wa amwe a ambunge a kaunti kũnyitana macati na gũikania ngundi. Ngai haici cituthũkire ndagĩka nini thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwatok gwĩkũĩrwo gũcokanĩrĩria mbatoni ya nyanake gũtharĩkĩra amwe a MCAs arĩa mamugĩrĩirie na kũmũria aikare thĩ akĩarĩria kĩgomano gĩkĩ. Zingine siasa inakuaga namna hiyo, kuna mvutano hapa na pale, lakini naangalia wale watu wanavutana, naona Dano Mukofu muti ODM kutoka Kakamega, naona majority whip yangu ya Kakamega Bogongo ndiye anapiga kelele. Nikiangalia huku naona ni Imwatok majority whip wangu wa Nairobi. Watu wa ODM tutakosana mbele ya wageni kweli? Thutha wa gũtharara gwa kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata, kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩthire na mbere MCAs magĩũkĩrĩra magavana nĩ kũmatua ngombo na hoi. Gavana aingĩ rĩ, ona nĩ mũkĩũĩ, aingĩ nĩ atũrĩ kuona nĩ marumaga MCAs. Koguo tũraiga atĩrĩrĩ, no nginya tũgĩe na ward development kitty, mbia igatiga gũtwarwo kwĩ mũndũ ũmwe tu gavana. Atĩ gavana igua nĩ egũka ward yaku nĩguo gũkorwo na Members of the county assembly do a very, very great job in the advancement of devolution and they need to be supported. Seneti tayari tuliletwa mswada ambao umeletwa na seneta wa Meru Mheshimiwa Kathuri Murungi kuhakikisha kwamba tuna delink ama tunatofautisha fedha za mabunge na fedha za ile county executive. MCAs aya marenda maheo kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩramatagwo nĩ mbunge cia kaunti mũgarũ na ihinda rĩrĩ kũrĩa kĩgĩna gĩothe kuma thirikari nene kĩnengagĩrĩrio magavana arĩa aingĩ maranyarara MCAs. Mũcio rĩ, nĩguo tũraiga weherio atĩ MCA no nginya akahoe kila kitu. Barabara nĩ marakuire, gũtirĩ kĩndũ MCA arĩ. Rĩu MCA ahanĩte ngombo, etwo nĩ gavana agateng'era ta kagui, erwo arũge igũrũ akarũga kabainĩ kage. MCAs aya ningĩ nĩmendekithĩtie kuongererwo mĩcara makiuga kwa ihinda rĩrĩ maramũkĩra mũcara wa igoto rĩu makĩruta mũkana wa gũthararia mĩhang'o yothe mbunge-inĩ 47 kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. The Senate, or at least the progressive forces within the Senate, we have continued to push for greater allocation of revenues to the counties in keeping with this principle and with the law. Senators onao maheo hinya tondũ rĩu Senate ĩhanĩte ngui nene no ndĩrĩ magego ona no kũmumunya ĩrarumunya andũ erũ. Ciĩgiĩ ũtongoria wa kĩgomano kĩa maspika na MCAs ambunge aya nĩmendekithĩtie ũcenjia wa gatiba ya mbunge cia kaunti. Chaguzi ya CAF huwa inafanywa na delegates, unachagua watu. General Assembly ndio tunataka iwe inatuchagulia nani ataongoza CAF through the General Assembly. Ng'aragu na kũhara gũtigĩte ma MCAs aingĩ kũinamĩrĩra magavana ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ ũritũhĩtie ũruti wĩra wao wa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.